Niĩ nĩ ndakinya itũra rĩtagwo Mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Maũndũ ma ithaa rĩa thinacara nginya thaa ĩmwe nĩ twarĩkania namo nĩ ũhoro gũthira, ũndũ ũrĩ gũthira nĩ wathira. Nĩ twamuramura magathĩti, twathoma mawoni maku mwĩroreri na twagũthomera mohoro. Rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa gatano mweri 22 mweri wena mwaka wa 2022. Nĩ tũkũrĩte twathiĩ itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ tũkwaria cia gũkũ, nawe mũikari wa Mũkũrũ-inĩ niwe tũkũhe gĩtĩ kĩa mbere kũria ciũria kũhĩtũkĩra 22488, nake mũtongoria wanyu tumuhe gĩtĩ kĩa mbere gĩa gũcokia ciũria tondũ tũrĩ nake thĩinĩ wa studio Mheshimiwa Anthony Kiai High Flyer arĩ gũkũ nĩgetha arie na andũ akwao Mũkũrũ-inĩ. Mheshimiwa Anthony Kiai High Flyer, ndũkĩgeithĩke mũno na karibu sana. Ndageithĩka, ndakena nĩ gũkinya gũkũ kwa Inooro nĩguo na njuge ndiĩrĩga gũkũ no ndiagĩkena nĩ gũgĩkinya gũkũ na mũno gũkorwo twĩna ngavana. Ngwĩra niĩ ngoragwo ndĩ namba ĩmwe fan wa Ngogoyo na nĩ ũguo. Thengio nĩ kũnyitĩrĩra mwena ũcio. Thengio. Itũra rĩhana atĩa, mũciĩ kwerwo atĩa? Mũkũrũ-inĩ ti kũũru, mbura nĩ nyingĩ, tũhandĩte rĩu tũtigĩetereire gũkĩona nakuo kĩmera gĩkĩ gĩa siasa gĩgũthiĩ atĩa. Ndũĩ twĩna kĩmera gĩa siasa rĩu twĩ 2022 nĩ mwaka ũreragwo wa hiti ndũhoyanagwo rigi. Ĩno amenya twatwĩre tugaga twatigia mwaka ũmwe twatigia ĩrĩ 2022 nĩguo na rĩu nĩ gĩkinyire rĩu karĩ mĩeri igana ti less than 3 months. Ndĩciarĩ kĩndũ thikũ igana rĩmwe tu tũkinye tũthurane. Ũrona kũhana atĩa, ũrona maũndũ magĩthiĩ atĩa to Mũkũrũ-inĩ to Nyĩrĩ to Mount Kenya yothe, ũrona gũikaire atĩa? Reke njuge hĩndĩ ciothe twathiĩ kũgĩa na gĩthurano rĩ no ũrĩona kwagĩa na tension gakoragwo ho, na tension ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ tũtiramenya no tũgũthura arĩ mũtongoria witũ, hihi gĩtĩ gĩa president, gĩtĩ kĩa MP na itĩ icio ingĩ ciothe irarũĩrwo. Koguo hatiagaga tension kau, ona rĩu tension ĩyo ĩrĩho, no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tuonete ũndũ nene na ndaikia ritho harĩa kabere ndirona ta gũkũgĩa na ũndũ ũkũhĩtana ona twathurana. Kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ a bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wakwa, nĩ waku, niĩ gũtirĩ kũndũ ngathiĩ mweri 10 ona gũtirĩ kũndũ ngathiĩ mweri 10 wa kanana, tũgakorwo Kenya ĩrĩkũ, na koguo tũngĩmundia bũrũri witũ rĩ ithuĩ tũkahĩra kuo. Ona arĩa wĩiguaga atĩ mũndũ no athiĩ rũraya rĩ gũtirĩ handũ hega ta kwanyu mũciĩ. Koguo he bata tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ na andũ arĩa makoragwo siasa-inĩ ta ithuĩ rĩ, reke njuge atĩ ndagĩka ya mũico nĩ atĩrĩrĩ onawe ũtũthura nĩ tũrakũbatara nawe nĩ ũrabatara mũtongoria, na tondũ gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ rĩ tũbacĩrĩre thayũ. Good, thank you. Rĩu Mheshimiwa rĩu ngũkwanjia atĩa, ngũkwanjia nako no nĩ mũndũ wa Mũkũrũ-inĩ nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia haha na ciũria no ta njĩra atĩrĩrĩ no ũrarũgama? Gĩtĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩrarũĩra 2022 mweri 9 wa kanana ndĩkuo mũno. Na kĩama kĩrĩkũ hihi tondũ rĩu anga? Ngoretwo ndĩ Jubilee na ndagĩikia ritho ũguo twathiĩ ground, ndĩraikia ritho ũguo ndĩrona warurumia ngari ĩno ya Jubilee anga nĩ ĩregete kũruruma ground, wamĩtindĩka ũkona ndĩrathiĩ kũndũ ngĩona ĩno ngari ndĩkũnginyia kũrĩa ndĩrathiĩ kang'ethe. Ũguo ngĩtua itua rĩu ndĩraingĩria kĩama gĩtagwo The Service Party kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Kĩama kĩu nĩ kĩmwe kĩa Kenya Kwanza, koguo ithuĩ harĩa rũgongo turauga atĩ presidential candidate witũ etagwo William Ruto. Nĩguo kĩama gĩa TSP gĩtĩkanĩtie na kĩ? Kenya Kwanza mwĩtĩkanĩtie na kĩ? Ũteti wanyu nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Ũteti witũ turauga atĩrĩrĩ wa kũhotithia mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa rungu, ũrĩa wa harĩa thĩ ahote gũkorwo hihi nake ena kĩndũ gĩtagwo economic empowerment. Yes, tutirauga atĩ ona Jubilee ndĩrekaga ũguo, na tutirauga thirikari icio ingĩ itihotete gũkorwo cigĩka ũguo, no nĩ wega twambĩrĩrie na thĩ twambatĩte na igũrũ. Haya, nĩ twaigua mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi wa kama kĩa ANC we arauga nĩ wete 30% kana nĩ mwĩrĩre 30%. Inyuĩ mwĩrĩirwo kĩ Mount Kenya thĩinĩ wa UDA? Tondũ ndĩrĩ UDA ndingĩaria ũhoro wa UDA, no harĩ Kenya Kwanza rĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra kang'ethe, Mudavadi okire na kagui gake kaihĩta, oka na kagui gake kaihĩta rĩ na nĩkĩo hotete gũkorwo akĩnengerwo 30% ya thirikari.
kiria tureka ithuĩ tũrĩ mwena ũcio wa Kenya Kwanza no tũikarĩte thĩ na tũracira na ica ikuhĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩigua Kenya Kwanza nayo o kĩama rĩ kĩranengerwo kĩ na generally rĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ tũkũnengerwo kĩ tondũ gũtingĩhotekeka atĩ gũkorwo nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ bũrũri ũyũ ũcoke gũtuĩke atĩ tũtingĩkorwo na ugi thirikari-inĩ ĩrĩa gũkorwo kuo. Haya, ta theria rĩrĩ o tũgĩthiaga mũciĩ ta tũthererie ũhoro ũyũ tũiguaga wa Mũkũrũ-inĩ Ũthaya na Tetũ atĩ no ithire Mheshimiwa Kiai. No rĩu ndeto icio? Ndeto icio ciĩkuo. Atĩ mũtwa aingĩ. Katiba ya 2010 rĩ tũrĩ aingĩ nĩ gũthama twathamire. Ona ciana nĩ tũgĩte nĩ gũthama ciathamire kũu. Katiba ya 2010 yaheanire kĩndũ gĩtagwo protected constituencies na ĩmwe nĩ Mũkũrũ-inĩ iria itekinyĩtie ikĩro ciĩho cia andũ na Mũkũrũ-inĩ, Tetũ na Ũthaya cia Nyĩrĩ nĩ imwe ya icio. Harĩ gũcokera mĩhaka rĩ ĩrĩa ĩtagwo boundary delimitation ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩka mwaka ũyũ ũngĩ ũrathiri twakorwo tũtakinyĩtie rĩ Mũkũrũ-inĩ nĩ kũnyitithanio hihi na Tetũ, Ũthaya nĩgetha ĩkorwo ĩkinyĩtie ikĩro icio. Na nĩ ngwĩra andũ a Mũkũrũ-inĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkũbatara tũthure mũndũ ũkũhota kũrũgama na maũndũ macio ma kũregana na ũndũ ũcio. Na niĩ ndĩ member wa Justice and Legal Affairs Committee kũrĩa bunge. Ndarĩ ũmwe arĩa marĩ harĩa mbere kũrĩra ũhoro wa BBI tondũ BBI kĩndũ kĩmwe yekaga nĩ gũ-confirm constituencies iria ciothe cikoretwo cirĩ ho the 290 o ũrĩa cirĩ tũgĩcoka rĩu gũthiĩ gũthondeka ingĩ icio ikorwo kana ikinyĩtie kana itikinyĩtie itikwamba kũhutio tucoke rĩu tũthiĩ hau hangĩ kana kuongererwo cikuongererwo matũra na kuma constituency icio ingĩ no rĩtwa ta Mũkũrũ-inĩ rĩtingĩgathira. Nĩkĩo ndarũgama na BBI no ona rĩu gwĩtuĩka atĩ maũndũ macio meho rĩ tũgĩcoka bunge nĩ gũcenjia katiba nĩgetha ũndũ ũcio rĩ warĩ BBI-inĩ rĩ ũkorwo no tũgũtindĩke ũrĩa agenda ya andũ arĩa makorwo na protected constituencies na nĩ twarĩ na caucus ya protected constituencies bunge ĩrĩa ndagĩka ĩno rĩu nĩ wamenya mũndũ nĩ rwanyarĩrĩ mũndũ ambia ethe gĩtĩ gĩake ũguo nĩ ĩrahanĩte ta ya haragana no twacoka rĩ na nĩ ndĩramenya andũ a Mũkũrũ-inĩ hihi makũhe gĩturwa kĩu o rĩngĩ rita rĩa kerĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio na ũndũ ũcio nĩ twawĩkĩrĩte hakiri-inĩ citũ nĩgetha tũcenjie katiba ũndũ ũcio Mũkũrũ-inĩ ndĩgagĩthire. Ũgwĩciria andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩkĩ kĩngĩtũma makũhe wĩra ũcio rĩa kerĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma kwa meciria maku high flyer na nĩ ũgũtwĩra high flyer wahirwo nĩkĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ acio magũcokie ũgĩciria? Bwana Kang'ethe ica ikuhĩ ndariganĩrwo nĩ gũka na kĩheo kĩu no nĩ ngũkĩgĩra ndagĩka ĩngĩ haha. Ndaheirwo kĩheo nĩ Mizani. Mizani ndĩrarĩ namba 2 Nyeri County for exceptional performance. Ndĩrarĩ namba 9 bũrũri ũyũ na ngĩheo kĩheo kĩu he maũndũ matatũ mararorirwo. Ũndũ wa mbere ũrarĩ atĩ Mũkũrũ-inĩ noyo constituency ĩrĩa ĩheaga ciana cia primary mabuku ma revision matakũrĩha free of charge kuma grade 1 nginya standard 8. Kaũndũ kau nĩ ka recognize hĩndĩ ĩyo. Mũkũrũ-inĩ nĩyo ĩna project ĩrĩa njega mũno ya andũ a mawathe. Gwitũ andũ a mawathe othe ũngĩkorwo wĩna kana tũgathomithagia tũ, ũngĩkorwo wĩna wathe tũgakũnyita tũgagũtwara kothi tuone kana no ũhote kwĩrũgamia. Na ũngĩkorwo hihi mwĩna ikundi cia mawathe nĩ tũciheithagia mbeca na igũrũ rĩa ũguo rĩ mũndũ wothe wĩna wathe Mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ tũmũheaga indo ciĩtagwo assistive devices. Ũngĩkorwo ũrabatara wheelchair rĩ tondũ hihi ndũrahota gũthiĩ rĩ nĩ tũkũheaga wheelchair na wheelchair citũ nĩ special tondũ nĩ wheelchair iria ikoragwo ũthiaga ũgathimwo nĩgetha wheelchair yako ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũgongo rĩ mũgongo waku ũgaikara ũrũgamĩte wega na ũgekĩrwo mũcibito ũrĩa wa ngari. Na igũrũ rĩa macio mothe nĩ atĩ ndagĩka ĩno rĩ twetereire magũrũ makĩria ya 30 na tũraheanĩte mangĩ 16. Andũ arĩa matarĩ magũrũ hihi rĩngĩ kũgũrũ nĩ gwatinũkire nĩ ũndũ wa mũtino kana waciarirwo ũguo kana hihi ũgakorwo wĩna kaũndũ gatũmire kũgũrũ kũrengwo rĩ tũgakũhe kũgũrũ kũngĩ marĩa metagwo prosthesis artificial leg na kũgũrũ kũmwe kuma makĩria ya 150
na rĩu acio nĩ andũ makĩria ya 70 magũkorwo makĩheo mũkũrũ-inĩ. Koguo harĩ maũndũ ma PWD nĩ ithuĩ twĩna program ĩrĩa njega mũno bũrũri ũyũ, and we were rated number 1 in mũkũrũ-inĩ. Ya gatatũ ĩrĩa ĩratũmire heo kĩheo kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo Ajira program. Ajira program nĩ mũbango wa thirikari. Bwana Governor ndaingĩra ũguo Kang'ethe ndambire kũrehithia fiber optic mũkũrũ-inĩ, tũgĩcoka ya Safaricom, tũgĩcoka tũkĩrehe ĩngĩ ya Telcom ĩrĩa yarehirwo nĩ thirikari. Ĩyo nĩyo ĩratũhotithia gũkorwo tũkĩhe andũ a ituo mbalimbali twĩna nyamũ ciĩtagwo innovation hubs. Ndaciguĩte by the way. Innovation hubs icio rĩ, ndagĩka ĩno twĩna 12 na 10 nĩ iraruta wĩra. Nĩ kuga atĩ ta rĩu ũngĩoka mũkũrũ-inĩ kwĩna free wifi, no igũrũ rĩa ũguo rĩ, ta rĩu ndagĩka ĩno twĩna ciana 70 irathomithio maũndũ ma kwendia indo through internet, gũ set up kĩndũ gĩtagwo digital platform ũrĩa ũngĩhota gwĩteithia. Ndagĩka ĩno twĩna andũ makinyĩte 20 marathũkũma makĩria 100 o mweri nĩ ũndũ wa nyamũ icio cia Ajira. Na ũngĩrora nginya website-inĩ ya thirikari Ministry ya ICT, mũkũrũ-inĩ is the best, nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ namba ĩmwe, na koguo maũndũ macio matatũ rĩ nĩ macũngĩire gũkorwo atĩ tũraheirwo kĩheo kĩu. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, tũngĩkĩongerera macio, ũhoro wa rami, ũhoro wa gũkorwo nĩ tũthondekete maũndũ ma thitima, nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte. Mũkũrũ-inĩ ĩrarĩ handũ haceke, no rĩu ĩna ũtheri na tũrombũkĩra kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa high flyer. Itũmi icio nĩ ũrona nĩ njiganu, andũ a mũkũrũ-inĩ mauge kĩai tena nĩ njiganu, na ndirĩ na nganja atĩ ta rĩu ira nĩtũraheana basarĩ, na basarĩ itũ nĩtũheanaga na waragania biũ. Gĩthomo nĩ gĩũkĩrĩte na rĩti nene, na mangĩrora maũndũ marĩa njĩkĩte mĩaka ĩyo 5 rĩ, nĩ njũĩ nĩ makuga 5 tena. Haya, rĩu rĩ hemwe nĩ moka rĩu mokĩte wega gũkũ Inooro nĩ rĩroragĩrwo, ndĩrakahutio gĩkaharũrũka makiri na makiri. Reke nyanjie na mwarimũ Ngũnjiri na nĩ akũgeithia. Ndageithĩka Kamũgeithia mheshimiwa wakwa. How sure are you, Muhesh, that Gakedo Gikodi Thara Road will be completed even after you defected from Jubilee? Mĩbango ya thirikari rĩ ndĩroragwo na kĩama, ĩroragwo na kana thirikari nĩ heanĩte mbeca mũradi ũcio. Mũradi ũcio already nĩ mũheanĩre mbeca na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na kĩrĩa ndingĩenda kwĩra Bwana Ngũnjiri nĩ atĩrĩrĩ, already no ũrathiĩ na mbere, na kuga atĩ nĩ ndĩraumire Jubilee rĩ, ti kuga nĩ ndĩraumire thirikari-inĩ. Aca, ndĩo thirikari-inĩ. Ona ndathurwo na kĩama kĩrĩa ngathurwo ngakorwo ndĩo thirikari-inĩ, tondũ nĩ ndĩramenya thirikari ĩkũingĩra rĩ ngagĩkorwo kuo na nĩ ya Ruto na ngakorwo kuo. Wĩnama? Ndĩnama. Wĩnama nĩ Ruto gũcinda? Ĩni. Aya, njigĩrai gakiripu kau. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩoka nĩ kĩa Maingĩ wa Maingĩ. Maingĩ wa Maingĩ arauga geithĩka Muhesh. Ndageithĩka Maingĩ. Mũkũrũ-inĩ kĩndũ gũtarĩ 0% nĩ thibitarĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Ona tuĩka thibitarĩ nĩ cia magavana. Thibitarĩ reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna gathĩna ga thibitarĩ, na rĩrĩa twaheanĩte proposal thibitarĩ ya mũkũrũ-inĩ ĩtuĩke one of the major centers cia COVID, nĩ yathire ũguo ĩkĩbingwo nĩ county government, makiuga matikwenda kũreherwo andũ a COVID mũkũrũ-inĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũrĩithĩte na county government, na ũgakorwo atĩ ona rĩmwe nĩ ũbingagwo nĩ andũ tondũ mareciria atĩ mũkũrũ-inĩ nĩ gũkũra mũno, na yakũra mũno na hihi nĩ mũndũ no arenda gĩtĩkana kaũndũ karĩa kangĩ yahota gũkorwo glory ĩyo ĩgũka yũke he Mr. Kiai. Na njoke nyongerere atĩrĩrĩ, Kamau mũkũrũ-inĩ ũguo arauga nĩguo, tondũ mũkũrũ-inĩ no ete na thibitarĩ. Tũtakwaria cia Tetu rĩ, ũngĩrora Othaya ĩna KNH, Kieni nĩ kũrakwo thibitarĩ nene, Karatina kwĩna thibitarĩ nene, Nyeri kwĩna thibitarĩ nene, mũkũrũ-inĩ ka thibitarĩ gaitũ nĩ kanini mũno, na koguo ũndũ ũrĩa rĩu ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka, twarĩkia maũndũ maya tamu yakwa ya kerĩ nĩ kũingĩrĩra maũndũ ta macio nginya ma county government, tumenye ũrĩa tũngĩruta wĩra na county government na governor ũrĩa ũgũkorwo kuo na atongoria acio, nĩgetha twambĩrĩrie kũgucia resources cia county onacio ciũke mũkũrũ-inĩ. Haya, rĩu by the way rĩu tondũ wa kĩama gĩa TSP rĩ, kĩa governor na senator ũrasupportio kũrĩa Nyeri? Kĩa governor reke njuge atĩrĩrĩ, andũ matue itua, tondũ kwanakinya haha rĩ, niĩ ndĩrario gĩtĩ gĩa president
na gĩtĩ kĩa MP nĩ rwanyarĩrĩ mũndũ eke atĩa na kanyua njui gathecagwo kero gako koguo rĩ o mũndũ athecwo kero ũingĩre macinani wethe kura ciaku rĩ kũu kũngĩ rĩ tũtigacemania twahumbwo thũmbĩ ĩni mwarimũ Eunice nĩ mũkenu mũthwe arimũ nĩ aingĩ maratũma kĩrĩa ngakenia teacher Eunice nĩ atĩ akuonaga mheshimiwa Kiai akona we mũndũ mwenyihia we mũndũ humble ũceraga mũkũrũ-inĩ matũra mothe rĩmwe ũgathiĩ na magũrũ rĩngĩ ũgathiĩ na nduthi na ndũtinda ũkĩhũthĩra bodyguards nĩ ũhota gũtukana na andũ acio wega ũtarĩ na bodyguards arĩa moka makĩgũthaga andũ na igoko rehererai mũnene hau tianga Kamau nĩ ndaheirwo bodyguard nona ndigwĩcia ndamũhũthĩra mũthenya ona ũmwe ũgĩkorwo ndũrĩ na ũru na andũ rĩ ũkũingĩrana nao ningĩ ũrarangĩrwo kuma kũrĩ andũ arĩa magũthurire ũgĩcoka ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩthiaga na bodyguard ona ndereba rĩrĩa itarathiĩ mawĩra ma macinani ũrĩ ngora nĩ ũgwĩtwara haya good Joseph Theia aranjĩra wĩ mũrata wake nĩ akũgeithia no nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo Rũthanju nĩ ũrĩ ũĩ mũno Rũthanju Rũthanju gũkoragwo na waya cia thitima just hanging no itirĩ na mwaki nĩguo Rũthanju Theia reke ngũcokerie kĩũria kĩu Rũthanju nĩ twekĩrire ikĩngĩ na contract ya gwĩkĩra thitima na ĩhutĩtie kũndũ gwĩtagwo Mĩgombe-inĩ na ĩgathiĩ gĩthĩ-inĩ kũrĩa Karundu na Rũthanju yaheirwo kambuni ĩtagwo Magnet na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka thitima icio nĩ tuokire na makĩhanda ikĩngĩ na waya transformer iria marehire rĩ ciatwarwo gwa Kenya Power rĩ igĩtuĩka nĩ substandard ũguo cikĩregwo nĩ Kenya Power ciaregwo nĩ Kenya Power rĩ gũkĩgĩa na dispute rĩu kwĩna cira igoti-inĩ wa kana transformer icio nĩ ikuoywo kana itikuoywo na tondũ nĩwe njogu cingĩrũa igĩrĩ nyeki nĩyo ĩkoragwo harĩa gathĩna-inĩ rĩ nĩ tuhana nyeki ya njogu igĩrĩ cirarũa rĩu ithuĩ twĩna gathĩna no reke ndĩmwĩre atĩ project ĩyo nĩ ndĩramĩrũmĩrĩra na njĩra nene na ndĩreciria gũkinya hihi mũico wa mweri ũyũ rĩ cira ũgĩkorwo ũgĩthira rĩ nĩ tũkwambia kuona hihi maũndũ magĩthiĩ na mbere Rũthanju no nginya yakane kũu ndĩrauga Ndũgo no nginya gwakane Mĩgombe-inĩ no nginya gwakane thitima na igũrũ rĩa kũu guothe rĩ gĩthĩ-inĩ kũrĩa Karundu no nginya gwakane thitima nĩguo haya good mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Thanga nĩ akũgeithia mũrata wakwa mũno na ndĩronia nĩ harũgama na ODM kũrĩa Starehe my brother gũkũ Nairobi aranjĩra ngeithĩria mheshimiwa witũ mũno koguo nake nĩ wakwanyu mũkũrũ-inĩ wa mũkũrũ-inĩ arauga wĩra waku rĩ nĩ wĩyarĩtie ona mũndũ wa ODM arauga wĩra waku nĩ wĩyarĩtie thengio mũno ũgacoka ũkoima Jubilee na nĩ maranyitanire marathondeka Azimio reke ngwĩre ndũĩ guoko ũtakomeire rĩ ndũngĩmenya ndũngĩhota waria ũhoro waku mũthenya ũyũ ũngĩ na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki ũngĩcemania na Njũngũrĩa na Njũngũmeri ũngĩenda ĩrĩkũ of course ũngĩenda Njũngũrĩa tondũ yagĩkũmeria rĩ waku ndwagĩthira no ĩmerie kuma kũgũrũ haya tatarĩria andũ a mũkũrũ-inĩ atĩrĩrĩ Mũheci NTTI branch in mũkũrũ-inĩ town ĩkanjia rĩ ĩno nĩ ndũ rĩu nĩ ngũmenya NTTI nĩ mũkũrũ-inĩ Technical Training Institute yes Kenya Benjuge ngĩingĩra MTTI yarĩ na ciana 180 na nĩtũhotete gũtindĩka MTTI ĩkaheo mirioni 180 nĩ thirikari na ĩkĩrĩka ũguo rĩ ndagĩka ĩno Kamau tũraria ĩna ciana 1,000 na 800 tondũ tũhotete kũhe ciana citũ bursary nĩgetha cingĩre institution ĩyo cihote gũthomera na gũkorwo na mũtaratara wakwa rĩ nĩ tũrambĩrĩirie campus ĩngĩ harĩa Ngoru nĩyo aroria kambĩrĩria rĩ kĩndũ kĩa mbere tũrambire kũgĩa nĩ gũthiĩ gwetha mũgũnda nĩ tũraheirwo nĩ county government na rĩu twĩna title ona ngĩrora nĩ tũrahandire kĩbaũ na hau na tũrauga atĩrĩrĩ rĩu MTTI nĩ ĩrambĩrĩria na harĩ budget ya mwaka ũyũ rĩ nĩ twaroketete mirioni 10 iria twetereire rĩu thirikari yatũhe mbeca icio hihi mweri wa kanana rĩ twambĩrĩrie gũthondeka campus ĩyo mũkũrũ-inĩ gũkorwo na campus ya MTTI na mũkũrũ-inĩ ningĩ harĩa Maganjo nĩ tũrakire institution nene ĩtagwo Kenya Medical Training Center ya mirioni 70 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnengera thirikari ica ikuhĩ na mweri wa kanana nĩ gũkorwo ĩkĩoya student cia mbere itarĩa mbere ũguo mũkũrũ-inĩ tũmĩkũrĩtie na njĩra nene
cokeria mheshimiwa ngatho nĩ tondũ wa barabara ya Gĩkondi nĩ ĩraumĩrire wega mũno, mwĩre thengio mũno. Ũyũ nĩ Nyaga wa Gĩkondi, Nyaga kuma Gĩkondi anjĩra gũcokeria ngatho, barabara ĩraumĩrire wega mũno mwena ũcio. Thengio Nyaga. Aya, no harĩ mũndũ ũrauga atĩa, arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Tambaya, gwitũ nĩ Tambaya, no hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩra mwĩrĩ mocarĩ ya Mũkũrũ-inĩ kunungaga oru mũno. No rĩu maũndũ maya githĩ ti ma county government? Macio nĩ ma county government. Ũhoro wa kĩrĩa. No wĩ mũtongoria wa andũ aya? Ndĩ mũtongoria. Ĩni, tindĩka kũrĩa. Ta rĩu kĩndũ kĩmwe ndekire kĩa mocarĩ ĩyo rĩ, ona tũgĩtindĩka thibitarĩ ĩyo yambatĩrio gũkĩrema rĩ, thibitarĩ ĩyo ona ũngĩrathire na ngari nginya kũingĩra harĩa mocarĩ-inĩ rĩ, nĩ ĩrakorwo na nditi nene. Koguo nĩ tũrambire tũrekĩra maramu hau, compound yothe tũrekĩra maramu. Nakĩo kĩratũma ngwĩre rita rĩa kerĩ ngũtindĩka Mũkũrũ-inĩ thibitarĩ ĩkorwo ĩrĩ, tondũ rĩu Mũkũrũ-inĩ no wathiĩ thibitarĩ nĩ hinya mũno ũkore ndawa, nĩ hinya mũno ũkore kĩrĩa ũrenda. Koguo mwĩre atĩrĩrĩ, ndĩokuo na mahe ihinda rĩngĩ, maũndũ ma Mũkũrũ-inĩ magũthiĩ na mbere kũmbũka igũrũ igũrũ na high flyer. Haya, kwanyu nĩ kũrĩ KMTC? Nĩyo tũrakire. Ona mũrakire, he ũhoro wa tondũ nĩ hecuri irorio haciayo. Nĩ niĩ ndathire ngĩetha KMTC ĩyo twamĩambĩrie from scratch, na yakĩtwo na CDF, mbeca cia CDF mirioni 70 nginya hau ĩkinyĩte na nĩ ĩrarĩkire. No tũgũthiĩ na mbere gwaka phase 2 ndacoka nĩgetha yambambatĩre, na nĩyo thaka mũno. Mount Kenya region nĩ thaka piũ. Yakĩtwo ha? Yakĩtwo handũ hetagwo Gathuki Mũndũ, ndiũĩ kana wanathiĩ na kũu igue handũ hetagwo Gathuki Mũndũ. Hau Gathuki Mũndũ rĩ, nĩho tũramĩaka na nĩ gũkorwo ĩkĩoya ciana rita rĩa mbere mweri wa kanana, na ndĩrera andũ a Mũkũrũ-inĩ atĩ student cia mbere 100 iria cigakorwo ciumĩte Mũkũrũ-inĩ rĩ, tũgũcirĩhĩra na CDF free of charge for 3 years. Mako student yacio angĩkorwo yuthi arĩa marĩkĩtie form 4 na marĩ na Balance High School me mũciĩ tondũ nĩ maimirwo resort, aingĩ ao marakĩnjĩra umesupport masomo aje, sababu some youth tuko home na balance za high school, hatuwezi enda hata tertiary. Matini yako maratathi ma ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, directive na policy ya ministry nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo certificate yake ĩnyitĩtwo nĩ mwarimũ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Na ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩ athiĩ cukuru ĩrĩa kũrĩa athomagĩra, arie na mwarimũ manegotiate ũrĩa mbeca icio cikarĩhwo. Nĩ ndeithĩtie aingĩ mũno. Ũgathiĩ ũkauga ta rĩu Bwana Kang'ethe, mbeca iria itigarĩte rĩ, ũũ nĩguo ngũcirĩha. Tondũ nayo thukuru ĩngĩaga mbeca gũtuĩke no mathirĩ mothe rĩ, onayo ndĩngĩthiĩ na mbere. No nayo kũnyita certificate tarĩ title rĩ, watũma mwana ũcio mũtũrĩre wake ũhĩtane makĩria. Na ona angĩthiĩ wabici ya gĩthomo Mũkũrũ-inĩ rĩ, nĩ agũteithio, na aremwo rĩ, oke gwitũ wabici rĩ, nĩ tũkwaria na mwarimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa hihi mũndũ ta ũcio. No ũririkane atĩrĩrĩ, ndawa ya thirĩ nĩ kũrĩha. Ona kũrĩ na thĩna rĩ, ndagĩka ya mũico no nginya thirĩ ũrĩrĩhwo. Okay. Rĩu mheshimiwa rĩ, ira tũrarĩ na mũndũ wa UDA, ũmũthĩ naguo ndĩ na mũndũ wa TSP. Tiguo icio nĩ thikũ igĩrĩ ndarehe andũ matarĩ Jubilee. Wiki ĩno ĩngĩ ndigũkĩiyũria Jubilee getha mũndũ haha akĩhorere. Wauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũrĩtie ũhoro wa Mũkũrũ-inĩ na ũthaya ũrĩa ngũkwĩragwo atĩ nĩ cia gũthira gatetũ. Wauga aca, no ũngĩrora gũkũ ũrĩ rĩ, nĩ ciendaga igitĩrwo nĩ BBI. Tiguo gũkũ ũrĩ gwa Kenya Kwanza rĩ, matiendaga kũigua ũhoro wa BBI. Hau atĩa? BBI andũ matimĩregaga. Matiendaga kũigua one man, one vote, one shilling. Njĩkaga nĩ gũciumanaga thutha. BBI rĩ, ona ũngĩrora igoti ũrĩa rĩatuire rĩ, rĩtiaugire maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mothe marĩ moru. Ona Kenya Kwanza rĩ, ndĩareganaga na BBI ĩrĩ yothe, yareganaga na mũtaratara ũrĩa yarehirwo bunge na ũrĩa twakirĩtaga constituencies ingĩ tũtagũthiĩ gũbuata mũtaratara na ũrĩa maũndũ mamwe mekagwo. No kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ mega, na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, BBI yarehire thĩna nĩ gũkorwo mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo na igoti-inĩ rĩa confirmire ũguo ndwagĩrĩire, no ti kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ. Koguo Kenya Kwanza ti kũrega aregire BBI, nĩ ũrĩa yambĩrĩirio na ũrĩa yatindĩkagwo.
koguo ti kiria kiarĩ thĩinĩ kĩarĩ kĩũru, aca nĩ mũtaratara. Maendeleo marĩa wagweta me gwaku mũkũrũ-inĩ kwaria marehetwo nĩ thirikari ya Jubilee. Why did you betray this party? Kĩũria kĩrorio haha. Nĩ kĩũria kĩega mũno. Thirikari ndĩkoragwo ĩrĩ thirikari ĩbometwo nĩ kĩama. Thirikari ĩbomagwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Kĩama gĩkoragwo kĩrĩ ngari, o ta ũrĩa nyingagĩra ngari haha, ngathiĩ ngoya matatũ kana mbathi, ngandwara Mombatha, ngauma mbathi ngathiĩ kũrĩa ngũthiaga. Ũguo thirikari nĩ mũndũ ti ngari. Na mũndũ ũcio angĩrora thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩũmbwo rĩ, kuma o hĩndĩ ya multi-party twaingĩrana naki, tũkiuma, tũgĩthiĩ PNU, tũgĩthiĩ Nganakũ, gũtũraga ũguo. Koguo ona ĩno ĩroka rĩ, gũgũka thirikari ĩngĩ ĩtarĩ ya Jubilee, bata nĩ ũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩroka. Na ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, thirikari no ĩrĩa yarĩ ya Jubilee hĩndĩ ĩyo ĩngĩ PNU kana kũu kũngĩ. Koguo na siasa hatirĩ ũhoro wa kũ-betray. Nĩ ũthikĩrĩrie andũ aku ũrĩa marakwĩra. Makwĩra tũthiĩ left, ũthiĩ left. Werwo tũthiĩ right, tondũ wĩra ũyũ wandĩkagwo nĩ Wanjikũ, na Wanjikũ no nginya ũmũthikĩrĩrie na ũrĩa arenda. Good. Ũkĩte wega mũno Mheshimiwa Kĩai. Wĩ mũtongoria rĩ, wĩ wa gũtongoria andũ kana wĩ wa gũtongorio nĩ andũ? Wagĩrĩirwo gũtongoria andũ, no nĩgetha ũmatongorie rĩ, no wambaga kũmoria ũrenda atĩa. Rĩu hau no andũ kũrĩa marĩkũroria nawe nĩwe mũtongoria wao. He tofauti ya maũndũ me. Ũgĩthiĩ gwetha gĩtĩ rĩ, no nginya ũmorie tũkũrora nakũ na mũrenda atĩa, gĩtiguo. Waingĩra rĩ, no ũthiaga kũmethera maũndũ ũkamatongoria njĩra kũrĩa ũkamonia njĩra. Hau nĩho tofauti yũkagĩra. Koguo nĩwe ũmenye atĩrĩrĩ, twathiĩ gwetha gĩtĩ, twathiĩ kũria Wanjikũ arenda atĩa, no nginya ũmũthikĩrĩrie hĩndĩ ĩyo. No waingĩra rĩ, rĩu nĩwe kũringana na ũrĩa makwĩrire rĩ, ũmatongoria. Ũragĩthi kũmũria ekwenda atĩa nĩkĩ nawe nĩ ũĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ? Githĩ ti ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, andũ aitũ turona njĩra nĩ ĩrĩkũ, nĩ wathi kũmũthikĩrĩria nĩkĩ nawe nĩwe mũtongoria wake? Gĩthirikari-inĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, ũgĩtongoria andũ rĩ, no nginya ũkarora na thutha ũkoria andũ kana no mũthiĩte o wega. Katiguo. Ona mbathi harĩa ĩrũgamĩte harĩa Macakũ rĩ, nĩgetha ĩkĩrwo kĩbaũ gĩa gũthiĩ Kisumu rĩ, nĩ gũkorwo ũkoragwo ũrĩtie andũ atĩrĩrĩ, mũkwenda gũtwarwo kũ, makwĩra tũrathiĩ Kisumu, oya steering rĩ, nĩtuo ũkũmenya kana ũkũgera Narok kana ũkũgera Naikuru. No tũthiĩte wega. Haya. Mũmbunge rĩ. Haya nĩ mũgacemania nao. Mũmbunge nĩ wa mawĩra matatũ mathiĩte mũno kũringana na ũrĩa moka makanjĩra. Mũmbunge na wĩra wa oversight, mũmbunge na wĩra wa representation, na mũmbunge arĩ na wĩra wa legislation. Harĩ maya matatũ rĩ, ũngĩrwo wĩhe marks, ũngĩhe cigana atĩa na nĩkĩ? Harĩ ciothe kana harĩ mothe o ũndũ nĩgetha tũhũmũke. Tarĩu legislation he watho ũrehete, representation, oversight. Legislation rĩ, nĩ ndarehire motion ĩrĩa ya kwĩra thirikari ĩrĩhĩre andũ a COVID thibitarĩ through NHIF. Nĩguo. Na ndĩ member wa Justice and Legal Affairs Committee. Nĩhutanĩtie na mawatho hakuhĩ almost 50% marĩa marehetwo mbunge. No ũkorwo ndũroneka harĩa ũgĩtindĩka, no kaingĩ tarĩu ta BBI ndarĩ mũndũ ũmwe warĩ arĩa marĩ harĩa mbere kũhutania na watho ũcio, na maũndũ mangĩ maingĩ mawatho marĩa mahĩtũkĩtio mbunge, nginya ũyũ wa gũcenjia NHIF, nginya ũyũ ũrarĩ wa political parties, icio ciothe ngoretwo ndĩ kuo. Koguo at that level ya gũthondeka mawatho rĩ, no ndĩhe kĩndũ 70%. Ũyũ wa NHIF ũteithĩtie atĩa andũ a mũkũrũ-inĩ? Ũndũ wa mũkũrũ-inĩ nĩteithĩtie na njĩra nene, tondũ COVID nĩwe yokire gĩtũkora. Rĩrĩa yatũkorire gũtirĩ mũndũ woĩ ũhoro wa COVID, kĩarĩ kĩũndũ kĩerũ, na NHIF nĩ yathiaga ũguo ĩkauga ndĩngĩkũrĩhĩra. Ona rĩu ndĩrĩhaga ciothe, no nĩ ĩrĩhaga gacunjĩ. Koguo nĩ ũteithĩtie mũndũ wa mũkũrũ-inĩ na njĩra ĩno. Mũrimũ woka ndũtaramĩhaka kana nĩ mũkũrũ-inĩ kana umĩte Nyandarua kana umĩte kũ. Koguo nĩ bũrũri, nĩ kaũndũ gateithagia mũndũ wothe ũrĩ bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ rĩ, mũkũrũ-inĩ nĩ part ya. Haya, representation rĩ, maendeleo marĩa ndeheire andũ a mũkũrũ-inĩ rĩ, niĩ ko no ndĩhe marks ciakwa rĩ, no njuge nĩ ndũgamĩrĩire andũ a mũkũrũ-inĩ na njĩra ĩrĩa njega, kũma represent thirikari-inĩ 80%. Maica mao nĩ macenjetie, quality of life, mena ũtũũro mwegega hĩndĩ ĩno ya Kĩai gũkĩra mbere? Na njĩra nene mũno, tondũ barabara ta icio tũthondekete rĩ, nĩ iracenjia
kwĩ hĩndĩ ũngĩrũgarũgio ta gĩtheri nginya mwĩrĩ waku ũkorwo rĩu nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ. Rĩu andũ arĩa marathiĩra barabara icio tũkamba tũkeheria mbirũ ya thibitarĩ tondũ matirarũgarũgio mũno. Tũgacoka biacara nĩ cigũkorwo cigĩũkĩra na njĩra nene. Ta rĩu kũruta gĩkondi kũ MTTI ĩyo ĩrĩ, ndagĩka ĩno ndũngĩona nyũmba ya gũkoma tondũ nĩ ciaiyũrire. Andũ ona marathiĩ kũndũ kũraihu mũno gwetha nyũmba cia gũkoma. Economy ya itũra rĩa gĩkondi rĩ, na nĩkuo nyumĩte rĩ, mbere ĩyo ndũngĩronire handũ harĩ nduka tondũ waiga nduka nĩ aiywo. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩona gwa kũiga nduka tondũ nĩ ciaiyũrire. Security nĩ yokire wega. Security nĩ tũrakire police station hau, koguo nĩ ũkĩrĩte wega. Reke njuge na njĩra nguhĩ economy ya gĩkondi ndagĩka ĩno rĩ ĩrakũrio nĩ MTTI. Macio nĩ maendeleo. Wa mũtitũ hau tũraka KMTC Gathuki mũndũ. Nĩ njũĩ economy ya hau ĩkuoyo rĩu nĩ KMTC. Thitima iria tũthondekete ta rĩu ndĩronia handũ tũrekĩrire thitima. Tũngĩthiũrũrũka oro ũguo ndĩraikara thĩ ndagĩthiĩ na ndĩrakĩenjwo nderu njuĩrĩ ndikĩrĩ koguo ndamba ndĩrenjwo nderu. Ũkona atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũrathũkũmĩra itũra-inĩ na mbere ĩyo gũtarĩ thitima rĩ ndangĩrahotire gũthondekwo. Ta rĩu nĩ tũhotete nginya kuona saruni nĩ irathondekwo nginya tũcĩra-inĩ tũtũ tũnini tondũ thitima nĩ ikinyĩte matũra-inĩ. Haya, ĩno oversight nĩ ũgitĩire indo citũ ĩpiũ na njĩra nene tondũ ta rĩu CDF rĩ nĩ tũgeretie kũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ hotete kũrehe maendeleo. Ona ta rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũraheana basarĩ na tũmĩheana na waragania o ũrĩa thirikari yugĩte yagĩrĩirwo kũheanwo. Koguo nĩ ndĩramenyera indo cia thirikari na rĩrĩa thirikari yahana ta ĩrathiĩ gũkĩra mĩhaka rĩ nĩ ngoretwo ndĩ gĩtĩ kĩa mbere gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ yaikara ũrĩa yagĩrĩire ĩrĩ o mũtambo-inĩ ĩrĩ reri-inĩ ndĩrauma igũrũ wa mũtambo. Thengio mũno, thengio Mheshimiwa Anthony Kiai, high flyer kuma mũkũrũ-inĩ. Ngwĩciria twambe tũikĩrie nĩgetha ũreherwo kĩndũ ngĩkunda twacokererie no ndagĩka nini ciũria igĩrĩ ithatũ tũtirihe na tũgĩthiĩ gũtiriha he mũndũ wa nyandĩkĩra message anjĩra atĩ Mutha ũrĩa wa Bible-inĩ Musa nĩwe wonagia ciana cia Isiraeli njĩra no ti ciana cia Isiraeli cionagia Musa njĩra. Musa nĩwe wameraga barabara ya gũthiĩ Isiraeli neno ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ. Nĩ mũndũ wandĩka message na niĩ ndĩgĩcithomaga ũrĩa ciragĩũka. Musa athurĩtwo nĩ Ngai koguo ekaga wendi wa Ngai. Nĩguo tũhũmũke tũracokereria. Haya, leta. Haya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Studio twĩna Mheshimiwa Anthony Kiai, high flyer, na wakuma itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ athurirwo 2017 na kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe weyugĩra atĩ arĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩretwo gĩa TSP kana The Service Party. Kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Ciũria nĩ nyingĩ, maoni nĩ maingĩ, SMS nĩ nyingĩ mũno. Mwĩroreri witũ ũtũmĩte thĩinĩ wa studio kuma oro kũrĩa gũgwĩtwo kaunti ya Nyĩrĩ itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ. Mheshimiwa nĩ ũkoretwo ngĩmũragia ciũria ũguo agweta ũhoro wa ngerenwa erĩga kũheo nĩ andũ megwĩtwo a Mizani, gũkorwo arĩ mũmbunge namba 2 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na gũkorwo arĩ mũmbunge namba 9 harĩ ũruti wa wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndakĩona rĩu certificate ici haha Mheshimiwa. Ciĩ haha rĩ. Tareke nyite ĩno ĩmwe ĩno ĩna bure ĩmwe. Nĩ wega ndĩmĩthomere hakuhĩ. Ĩno ĩrauga Certificate of Recognition Mizani Africa Leadership Award 2022 presented to Honorable Anthony Githiaka Kiai for your exceptional performance as a Member of Parliament Mũkũrũ-inĩ constituency. Nĩ njega. Nĩ ndamĩona. Mizani nĩ andũ agũtambũrĩkana. Nĩ andũ agũtambũrĩkana tondũ nĩguo nayo ngĩona no njega. Ũrĩa mekĩte leadership Mũkũrũ-inĩ Member of Parliament Anthony Kiai. Nĩ njega thengio. Kũringana na research yao rĩ meka research based on performance na nĩ magĩtũmagĩra parameters iria ciagĩrĩire no ta opinion polls ici ciĩkagwo. Okay. Na nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki. Ti anjũ akari. Ndũĩ nĩ kũrĩa ingĩ na Alibarori. Acha. Opinion polls. Ticio cia Alibarori. Tondũ ona ũngĩrora ĩno nĩ rita rĩa gatatũ. Yes. Good, thank you. Ene hekiria gukoretwo gucokia twacoka. Ekia Mutha. Ekia Mutha. Ndio watongoririe ciana cia Isiraeli. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Na makĩmũkararia ma. Mamũkararirie tondũ athurĩtwo nĩ Ngai, koguo ekaga wendi wa Ngai.
na riria akorirwo ni arakarario ni ciana cia Israeli ri ni tondu ciana cia Israeli hihi ciakinyire handu cikigwa ndari na mandate yao. So mandate ya andu ni kindu kia bata muno. No nginya uthikiririe andu aku marenda atia, tondu haha ni ta uria wina family, ona ungikorwo ni weithe wa family iyo ri no nginya uthikagiririe ciana ciaku nigetha ucoke umonie njira. He kindu gitagwo consultation. Consult ni kuga guthikiriria andu aku nigetha nawe umenye kuria ukumatwara. Nayo ni kindu kimwe kia bata muno hari utongoria. Haya, niguo thengio. Ni ukwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ. Basarĩ gwa kuheana mbia cigana? Basarĩ rĩ kũringana na ũingĩ wa andũ arĩa metia basarĩ. Na generally tuheanaga 8,000 mũndũ ũrathiĩ college. 8,000 harĩ mũndũ ũrathiĩ secondary school cia boarding. Na day school tumaheaga 2,000 tondu fees yao na ikoragwo ĩrĩ othe. Day school mwaka mugima maheagwo metagio 9,000. Yes. No iguru ria macio mothe ri nitutigagira mundu hakuhi wothe uria wa apply bursary twamuigirira githimi-ini tondu turi kamite cia bursary ikoragwo mashinani na kamite icio ikoragwo cina chifu, pastor, mundu witu, mundu wa thirikari tugatigirira ati timu yo ri ni yo andu aitura koguo mundu ura qualify no nginya heo kindu bursary-ini. He mundu uretwo Mwangi njira thina waku no kiama. No no wira ni mwega. Kiama na thina na kiama kiu ri. Arenda kiriko. Arauga ni kiriko no arauga na thina na kiama kiu ri. Haya. He mundu uretwo aranjira atiriri ndwirega icamara nduramathikiriria niguo maranegana haha. Ndoga mutongoria ni guthikiriria. Ni guthikiriria. Ni waririo muno ni andu icamara. Andu icamara ni ndiroka tondu ica ikuhi ndirari hau handu hetagwo Ngimaini. Na turaraunji kabarabara kau kanyitithanitie icamara na mwena uria ungi wa Rugi. Kiumia githiru ni ndari na hau Kianda tugicemania na andu a Kigutu na turaria uhoro wa uria tuguthie mena project ya mai na ni nguthie na ni ngumatwarira miberethi na kabarabara manjiri na hau karabatara guthondekwo na karagita. Koguo hihi no haria tutacamanitie nake no ti kuga ati icamara ndirega ndirari kuo. Good. Hari undu werire andu a Mukuru-ini 2017 Mheshimiwa Kiai na nduhingitie. Ndigwiciria kuru ndu itahutitie tondu uhingitie mothe ti kuhingia 100%. No maundu maria ndari namo tondu ndari na agenda mugwanja ri ya githomo nitukiritie githomo kuma namba 7 haria ndamikorire Nyeri County. Public schools performance ya KCPE ri riu twi namba 2 Nyeri. Koguo no njuge ni njikite kaundu mwena ucio na iguru ria uguo githidi aikwira uhoro wa MTTI, KMTC yo turathie ngoru no na githomo nitukiritie na njira nene na guti secondary school yothe ite Mukuru-ini itaingirite ngimiteithia na giki kana kiria na muno ri turakara laboratory nigetha githomo gia science yukire na gigiukira ri college icio twina cio Mukuru-ini cihote kuona student cia Mukuru-ini. Thitima tumirutitie 39% niho ndakorire kinyite. Right now tuli at 84% connectivity. Uguo ndigitie kindu 15% ndunganie Mukuru-ini na ni gukuhotekeka. Ndakwira uhoro wa PWDs, ni ndakwira uhoro wa ICT, ni ndakwira uhoro wa mabarabara na ndakwira uhoro wa gukorwo ngiruta wira na thirikari. Niguo kuruta wira na thirikari. Korwo wari wa kiama kingi tiga Jubilee maundu mau ni ungiahingiria ni mangia kinyanĩire. Maundu macio reke njuge atiriri kuringana na no uri thirikari-ini tondu ona aria mathuritwo mbere yakwa ri mathuritwo mari thiini wa kiama gia thirikari na matiekire. Turari uhoro wa Minister Mutahi wa Kagwe na Kabando wa Kabando matiekire maundu macio. Mamwe ndireka matiekire. Koguo ri ona tutagutinda tugicompare ta riu ngikorwo kwari na kilomita 43 cia rami peke yake ri na riu tuthiite kugia na kilomita 130 extra ri ni kuona kuri maundu matekire na nie ni ndireka. Haya warugamite na maundu 7 rita riri ukurugama na maigana ukihutagia manifesto yaku. Rita riri turathie na mbere na maundu macio 7 tondu wira nduthiraga. Thitima twambe turikie hau ikinyite no iguru ria macio mothe ri ni ndirenda tuke na mutaratara wa kwambiria kindu gitagwo cottage industries. No cottage industries ni kuga atiriri riu kwina thitima matura-ini kuri undu ungibanga andu acio magie na tundu tu tunini mangikira mashinani na tuhote gwika atia kumateithia tucoke turutithanie wira na county government tondu county government niyo thirikari ya mashinani ri tuone uria tungiingiria
maundu maria marendekana ta macio ma afya maundu maria marendekana ta horo wa gukorwo tumiradi tunini turia tunyitagirira andu koguo agenda yakwa tiga icio turathie na mbere nacio tondu barabara no nginya uthie na mbere ucihingura thitima no nginya utunganie maundu ma PWD no nginya uthie na mbere namo agenda ya githomo no nginya ithie na mbere maria tukuongerera riu no maundu macio makuruta wira kahora tunyitanite na thirikari ya county na ma MCAs nigetha tuhote riu gukuria Mukurwe-ini na njira nene. Good, kwanyu ni gwa kurima andu ingi ni arimi na matunda ni kuri kuri ndari mathiko mwena ucio wa Icamara makondobia ni kuri ndie andu aya mumabangagira ati ona utukana wakiri horo wa cottage industries no hekirio kiroka tondu kwanyu kahua ni kuri kahua ni macani ni kuri macani tu arimi 19 only aru mataragwo ni acinga tondu ona gutikire githii ya cai riu ri kwanyu ni gwa kahua bataraitha ya raithi ria thirikari eranĩire yathire ku tondu riu mbura ni iroira murarekire coffee bill hitukane kinerokire kunina cooperative societies iria cina mathire ma creditors na overdraft mabengine he undu ungiuga maundu macio magie urimi na wa kahua ohoro wa coffee bill ri coffee bill ni atwaritwo macinani ni undu wa kindu gitagwo public participation na uingi wa andu uria waugire ri ndu ucio niguo tuikaga watho na murimu wa kahua na nowe gwikira tu haria kiramutura makiria ri ithu ucio tu wakiugire uguo koguo ni twekire he maundu maingi muno turathie tucenjetie ndirira tuika watho irio bunge na no ira kihuro ukarabati hana haria na no maundu maingi ni maria metikanirio na maria makwenda macenjio ri hi angeja ni section iri kwa renda cenjio ri kamuira yukite gutuika watho ri no tumirore ringi na ritho ringi tuone kana ugo rauga ni kwagirire ne turaikara tugicokagio muno kuria kwa mutha na ciana cia Israeli taru jamba makutano rauga agikorwo mutha ni athikiriria ciana cia Israeli hindi ria okire na mathani mari 10 kuma kirima-ini ni angiariganirwo ati ni Ngai umwathite ajie kuhoya ngai cia mihianano o ta iria ciahoyagwo ni ciana icio cia Israeli etiguo ndetirwo kirima-ini akina mathani ni Ngai korwo ni okire aiguite ciana icio iramwira angiajiria nake kuhoya mihianano nake angiagiria ngurani yake nacio nake ni angiathurirwo ko ni gitiendaga ari mundu muitiriria maguta koguo ko ni gitiendaga ri ahoya mihianano yo ri angiathurirwo tondu maundu ma siasa kama ureke ngwire mati maundu ma kanitha siasa ti kanitha tiro woka wi ukorwo ati ni wera andu mendaga kuigua uria marenda na nikio onaga atiriri thino ona ungeria maheni ri mundu uria uraria mari kaingi ma ege kauma haria etuikete ni okira yambirie kuhanyuka ri maheni ni mathirukite kiwanja maita mana aya ndenda turekie ciuria igere mutongoria wa Gikuyu no rita riri ungiurio rita riri Uhuru ni Uhuru ini okay nitubatie kumuigua nitwagirwo kumuthikiriria no ona baba wanyu angikwira maundu na mutiraiguithania ri no kararania nake uru no kumuruma haya ukiuga gohoro ri ni ngondo teithie anake me haha kiuria kirorio ni Peter Wathangathi how you can assist the youth tondu aige matukira alcoholic na kuhuthira dawa na ni nderetira tukorwo twina rucine rwa muthi ya uhuthiri wa dawa anake agwa kundika ni thangathi horo wa drugs tari horo ucio haha handu tukinyite gwakorwo ati anake na andu ethi generally mawira ni marathie mahagite na kindu kimwe ndingikwira kama kiratuma maundu macio mathie uguo ni guthoma kothi itarahotwarana na muturire witu tondu na ni njiraga andu ni ne thomete history no atire bata mwana waku muthomithie history kabo muthomithie kindu ta biology chemistry acoke ahote kana physics aingira MTTI ri ni guthomera kothi ta ya thitima na ni guthondeka thitima no guthomithio history taru wiragwo ati taru andu anyu maumire anga Kongo magiuka maguru anga makigera nako makigia ikere riri ringi mukirikiriria Nyandarua undu ucio ni mwega na githomo na ugi no ndagika ya muico ni atiriri ndungietha wira naguo de MP wa Mukurwe-ini kindu kimwe nyitiririe ni andu ethi ndakwira uhoro wa digital ajira ndo ekorwo iri andu ethi na Mukurwe-ini no kuo kwina ligi iri ekorwo igithie na mbere ya mubira bururi uyu na tunyitiriire andu acio a mathako na njira nene to an extent ati andu aitu amwe ni moetwo ni ginya armed forces ni undu wa mathako no kundu kwa na ihenya to organize wega ria kuhanyukwo andu amwe ni moetwo ni thigari borithi
koguo andu ethi ni ndimarorete na njira nene tondu onakorwo ni bodaboda ri ni tuheithitie makiria andu 600 licenses ajira already twina andu kindu 500 mathomeire kothi icio no haria andu ethi ni aingi muno na waigua ngirugama na githomo ri ni tondu onakio kihutagia andu ethi no wa muico ni wega njugi atiriri ungithoma githomo ni getha goka wandikwo ndagika ya muico ni atiriri ni gutura na thina tondu ria wathoma githomo ta kia university ni kiagirwo nginya gukuhingura meciria uria ungihota kwambiriria kambuni yaku kana kaundu gaku Kamau reke ngwire nie ndarikia cukuru ri tiga riu ndirandikirwo ri nyandikitwo mwaka umwe tu na nuthu hindi no ingi ni kuhurana na maundu na ngiuma ni ndatuite itu atiriri nie ngathie kwiyethera wira no riu ni ndakiandikirwo ringi ni andu a mukuru-ini na ni ndiramoria manyandike ringi miaka ingi 5 ngirikia hau ndigagithie giti kia governor 2027 ni tuhanane ngai atukinyeria ringi no we ugathigite kimbeca ni giakwa ri giakwa tuikaraga uguo tuikaraga na nderetio ni yakenia andu ingi no tukahe ciuria ingi nyingi tutanahota gucicokia ni undu wa mathaa ta riu uhoro wa gazettement ya borithi ya Icamara yagire kugazetwo niki uhoro wa ati anga basari yaku ni heagwo private ciana cia private ni heagwo basari mukuru-ini private ire kuna riu tuthoma cukuru cia private gutire mundu wa private uheagwo tuheaga cukuru cia public schools aya eno ya kugazeti Icamara private ri ni tuhea mundu uri college tondu ungithomera college ta NIBS githeti private no ni tumahea basari yes okay haya sawa yo gene gazettement ya borithi ya Icamara ucio ndu gukonie Icamara ri ni turathi twikite ungirikana wabici iria ciari cia macibu ni ciakorwo na borithi iria borithi yatwikire National Police Service ri ni gwatwikire nyamu icio citari gazetted ri cithi na mbere ku gazetwo na Icamara iri process ya gutwika gazetted itwike borithi nigetha riu tumirute uria ari acibu itwike borithi neguo thengi muno mucimi wa Anthony Kiai High Flyer no guka ringi tutanathire baine nigetha ugituria kaundu kangi gakonie itura ria kuria mukuru-ini thengi ni tondu wa mathaa asante sana thank you reke njoroge githingi maingire na mundu gwitwo Charity Kabuga matuhe ndeto cia thama uyu arutaga wira kuria gwa kiama kia urumwe wa mabururi ni United Nations thutha ucio megukorwo na Gregory Muchiri HSC magituhe cia riri uhoro wa kunywa bangi ni ndiraciria uria tukwandika TV-ini screen-ini uhoro wigie bangi tondu niguo njoroge meko makiaria na mundu gwitwo Gregory Muchiri ni njitagwo Kamau Akang'ethe na ni njue mweshimiwa ni uikire athoire mweshi we ndungirigwo thoire ki ni njue ndwendete na ni umenete mehe